Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya waki ũnyitĩte thing'a tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Kĩanyaga gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mabundi na aikari magĩkenerera ũguni wa tabarĩra ĩno kumana na kũmaturĩra mawĩra. Kũringana na Nahashon Njenga ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba ici, augĩte atĩ ũkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana, na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Harĩa tũkinyĩtie kĩwĩra twĩ kĩndũ 65% ya wĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo, harĩa tũkinyĩtie na tũratarajia gũkinya mweri wa kenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Njenga augĩte atĩ kũrĩ na nyũmba 110 iria irakwo mwena ũyũ, na namba nene ya mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia nĩ magunĩkĩte na mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, akĩongerera atĩ ona indo iria marakorwo makĩhũthĩra mĩako-inĩ marakorwo makĩgũra o gũkũ. Tondũ gacunjĩ kanene ka andũ arĩa tũhũthagĩra gũkũ aruti a wĩra tũmoyaga o gũkũ, tũtirutaga andũ na kũu nja. Tũkoretwe tũgĩkenerera wĩra ũyũ wa mĩako nĩ ũndũ no tũteithĩtie nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria ũhoro wa family kũrũgamia mĩciĩ itũ. Otherwise bau bangĩ anake makorwo nĩ marabata kuona mawĩra. Kennedy Mũciri nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra tabarĩra-inĩ ĩno, akiuga atĩ na hau kabere matirarĩ na wĩra wa kũruta na matũrĩte ũkombo-inĩ wa njohi, ĩndĩ rĩu nĩ monete handũ ha kũrokaga, rĩu makiuga atĩ nĩ makũhota gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Rose Wanjikũ ũrĩa augĩte atĩ ona bithi ya ciana ciao nĩ akoretwo akĩhota kũrĩha. Ambĩrĩria anake ithuĩ ta anake nĩ tũtethekete mũno, nĩ kwanja ta niĩ ndarĩaga mĩra, njobi nĩ ndanyuaga wega, no kumagia wĩra ũyũ waumĩra niĩ gũkũ nĩ thaka ndanyitirwe, gũkũ nĩ thaka ngoragwo njera, tondũ ndengĩra gũkũ kĩroko gũkũ nyumĩra gwa hwainĩ na ndĩngĩgĩa chance ya kũthiĩ atĩ kũu mĩra-inĩ tũcobi-inĩ, ndĩngĩgĩa chance. Ndĩ mũtumia ndendire gũka nĩgetha nyanjĩrie wĩra gũkũ, ngoragwo ndĩ part ya kwa cuma, ndutaga wĩra wa cuma, kĩoguo nĩ njiguaga ngĩkena ndĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio ndutaga na gĩkeno. Ndĩngĩra atumia wĩra ũyũ tikoragwo wa arũme, ũkoragwo wa andũ mothe, kĩoguo na atumia mabatiĩ gũka tũrute wĩra ũyũ, gũticagũragwo arũme kana anake. Aki gũkũ makiuga atĩ nĩ mahotete kũgĩa na ũgĩ matararĩ naguo mĩako-inĩ ya manyũmba, rĩu makĩenda thirikari gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Nĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtwarithio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na harĩa gũkinyĩria rĩu gũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.